wa Kamukwa. Na ngari cia ukui wa muingi ikianirira kuongerera marima tigiti na gicunje kia 25 harĩ igana, ona ngari cia taxi ni ciakorwo cikianirira onacio ni igukorwo ikiongerera marihi ma tigiti na harĩ uraihu wa kilomita 3 irĩrĩhagia muigana wa ciringi 450. Icio no imwe cia honge iria ihutĩtio na njĩra nene ni ũndũ wa nyongerera ya maguta ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa IPRA. Na kwa kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, atwarithia amwe a kibikibi ni mambĩrĩirie kwambatĩria thogora wa tigiti, makiuga kuona muthenya wa ira na matinahota kunyua maguta ni amu matironekaga. Ici nacio turamenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimu. Ukinyeria hwaĩ wa ira rĩrĩa mathogora merũ ma maguta matiranĩrĩirwo, inyuĩro nyingĩ cia maguta itirarĩ na maguta, iria nini irarĩ na mũhatĩkano mũnene wa andũ a ngari na kibikibi makĩenda gwĩkĩrĩrwo. Rĩu haha tũrĩ thaa ici tũbangĩte raini, kĩrori gĩakwa kĩa gĩkĩ kĩranyua maguta gĩthiĩ wĩra na bangĩte mathaa merĩ. Rĩu twĩna ũnyihu wa maguta na rĩu thirikari itũ ndĩratũrora tondũ nĩtũraruta igoti. Thĩna ũyũ wa maguta ti thĩna mwega tondũ nĩ ũratũhingĩrĩria kũruta mawĩra maitũ, no tũrie thirikari at least marute wĩra na andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki. No thutha wa mathogora merũ kwanĩrĩrwo nĩ EPRA ũtukũ, rũcinĩ rũrũ kwĩna maguta inyuĩro-inĩ nyingĩ Nanyuki, kwambatĩra kwa petrol nginya ciringi 209 kũhutĩtie na njĩra nene onjoria a kibikibi na ngari arĩa matareigĩire maguta hwaĩ marokeire kĩmako nĩ amu mambatĩire ũrĩa mataratanyĩte. Tirĩ mbia wĩra nĩ mahingirwo, rĩu na kuongerera maguta rĩ nĩgũtũ thurumu. Thirikari nĩ ĩratũhinyĩrĩria ũndũ ũngĩrora hau kabere rĩrĩa marĩ thĩ rĩ nĩũronaga nĩ ũratigarĩrwo na kĩndũ mũhu. Rĩu aingĩ mekorete makĩongerera tigiti nĩguo kwĩiga kũringana na mathogora merũ. Kwa mũhano harĩa athii mararĩhaga ciringi 50 na kibikibi rĩu mararĩhio ciringi 100. Tũrĩikarĩre mũno nginya nĩ mũtũrĩre. Ndĩrakora rĩngĩ handũ harĩa customer aramũtwaraga na 50 nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ nĩ ũkũmwĩra kuongerera gĩbaũ. Rĩu nĩ ũrakora kanyamũ karĩa at least ũrainũkagia ũmũthĩ ũyũ nĩ karaga. Na watongoria a rũhonge rwa ũkui wa matatũ thitĩnji-inĩ ya Nanyuki marĩ mũcemanio-inĩ magĩcũrania ũrĩa makuongerera tigiti. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Nao aikari hamwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu marĩ na wagagu wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kumana na kuongerereka kwa bei ya maguta. Maugĩte wona bei ya irio na indo cia kĩmũthingi yambatĩra hatarĩ nganja nĩ mekũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre na njĩra nene. Salome Murugi nake nĩ aranĩirie nao. Aikari aya marauga atĩ mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmaritũhĩra tondũ nĩmoĩ thogora wa irio nĩ ũkuongerereka na ũguo kũmatwarĩra kũhinyĩrĩrĩka makĩria. Na ha ũhoro wa maguta kuongererwo ũcio nĩ ũhoro ũtanathiĩ wega ona hanini tondũ tiguo wananchi maretereire kũigua andũ marerwo maguta matikuongererwo kũringana na ũrĩa maraugaga atĩ mbara ĩyo ndĩkũ-affect Kenya mwena-inĩ wa maguta. Ciĩranĩro nĩ cingĩhire cia maheni, ona maheni mũmenyeru makaingĩha. Basi tupambane na mũtũrĩre ũrĩa ũtariĩ hatarĩ gũtinda tũkeciria ũhoro wa maguta tondũ nĩ tweciria mũno stress nĩ gũtogotha. Sababu kama watu wamekosa pesa kwenye mifuko inakuwa ni shida sana kuwa kazi iko sawa. Kuna mtu anaanza kujiamini kutembea. So kazi kawaida iko chini. Hakuna vile iko juu, watu wako na uzito sana. Nao ahũri biacara arĩa marutaga sekta-inĩ ya ũkui marauga atĩ maũndũ mahota gũkorwo marĩ ngũrani kũrĩ andũ arĩa makuaga thutha wa maguta kuongererwo na gĩcunjĩ kĩnene, na makauga atĩ maretigĩra matirĩonaga baida kumana na wĩra wao. Nĩtũronire mũthenya wa ira thirikari nĩ maraongereire maguta na mongerera maguta, rĩu ngwĩciria mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida nĩ wathiĩ na mbere na kũhaica tondũ ona ithuĩ ta andũ a transport rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu haha no nginya o mũndũ akue mũrigo ũrĩa ũngĩ, koguo na customer citũ iria tũkuaga rĩo tũkũmũhoya na gĩtĩo nĩ mũkũbidio na ithuĩ mũtũrekere tondũ rĩu rĩ maguta nĩ muona mongerero almost 200%, ona tigana nĩ 200%. Koguo rĩ rĩu nĩ tũnyitanĩrĩre, koguo rĩ transport thaa ici nĩ gũthiĩ na mbere na kũhaica. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ maguta rĩu nĩ atĩ maobitha a borithi matanyire 10,000 honge-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra mathomo ma kũgacĩrithia ũgima wao wa kĩmeciria. Nĩ thutha wa kumbũka atĩ nuthu yao maya gũkorwo marĩ arwaru, na ndeto ĩno nĩ kũringana na komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩu Jasper Ombati
akigweta murimu wa meciria gukorwo wihireirie gatagati ka maobitha uria urerikana gucungirira mirimu ingi gatagati kayo ari cukari na gutengera thakame. Euri wa Mbogo ni aratariria maabitha aho gitiganite cia ugitari matanyihire ngiri 10 gitaru-ini gia gatagati wa bururi matanyitwo kwamukirithio mathomo ma kugacirithia ugima wa meciria akumbuka ati nuthu yao maya gukorwo mari arwaru are exposed to tragic accidents where people lose their lives. We have officers handling cases of suicide. We have officers handling cases of drowning, and these are really mind-boggling. And we have come to learn that this has eaten into our service, and it is high time that we take care of this new. Deto ino ni kuringana na komanda wa borithi gitaru-ini giki Jasper Ombati uria ugwetete murimu wa meciria gukorwo wihireirie gatagati ka maabitha a borithi. Murimu ucio ukirikana gucungiriria mirimu ingi gatagati-ini kao ta uria wa cukari na gutengera gwa thakame. Ni tuonete na uwa wanuthurite na ukoneka almost nuthu ya andu aria mari in the disciplined forces mena one challenge or the other ya meciria na tukona aria maroka thibitari mena mirimu ingi ta high blood pressure na ringi aria mena murimu wa diabetes newe gitukona kihumo kiayo ni thina ucio wa meciria. Kuringana na ndari cia ruhonge rwa borithi maabitha ngiri 12 bururi-ini manyitekanite na murimu wa meciria thutha wa ngiri 60 na ana gatagati-ini kao guthurimwo gatagati-ini ka mwaka wa 2021 na 2024 meant to ensure that we have a workforce that is mentally stable and therefore can make quality decisions as they execute their duties, and this will result into better service delivery. Deto ino yubukite hindi ya gwikiranirwo kwa ngirimiti gatagati ka ruhonge rwa borithi na thibitari wa Allspan macaria kiruhi ni murugamiriri wa thibitari uyu. Ithuĩ as the institution kuheana tureheana, we are giving back to the community na tukorwo tugitrain andu amwe ao as peer councillors. Hadu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Minister Mukaru Musalia Mudavadi ni ikitie ritana kuri ma MCA othe guku bururi-ini kuthingiriria andu meyandikithie ta aikia a kura aritie ari mwena wa Mombasa kuria kuri na kigomono kirathi na mbere gikire hamwe ma MCA kuma guothe bururi-ini. Francis Madi ni aratariria akieria hindi ya kuhingura kigomono gia gatandatu kia rugamiriria wadi kiria kirathi na mbere guku Mombasa. Munene wa maminista guku bururi-ini ni Musalia Mudavadi ni arutete ritana kuri ma MCA othe guku bururi-ini guthingiriria andu meyandikithie ta aikia a kura. Voter registration, please mobilize, help citizens to participate democratically in determining their future and their governance. Let us encourage and let us put our best foot forward. The IEBC will be talking to you. They are conducting their voter registration. If we look at the numbers, what do our wards look like? What do the numbers in our ward look like? Athiete na mbere na kuga ni nginya unduire wa gutabania ithurano o thutha wa miaka 5 guku bururi-ini uthie na mbere na guteo. We are a nation and we must remain a nation and we must remain united and we must strengthen our institutions and we must respect the rule of law and we must make sure that the way we have always had elections every 5 years since independence in 1963, there shall be no breach of that tradition. Kaida-ini okau minister ni uritie rugamiriria wadi gutigirira ni makorwo na ngwataniro njega na honge cia andu kiumbe niguo kugacirithia magoti ma county. Strengthen private sector in your respective counties. That should become one of your critical indicators. As we recognize progress, we must confront the persistent challenges shared across legislators at both levels of government. These include resistance by executive officers to honor invitations to respond to audit queries, delays in implementing resolutions by executives at both national and county levels, resource and capacity constraints, recurring audit queries that raise questions about prudent use of public resources and litigation. Hadu-ini ha Inooro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, ni njĩtagwo Francis Madi. Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Thirikari ithiete na mbere na kwambika mitaratara mieru ya kwarahura ruhonge rwa kahũa guku bururi-ini
na riu arimi kuma icigo iria ikoretwo itekubikirira marorio mahimbirie kuona ni urimi uri na faida. Wacuka wa Kiari ni aratariria. Urimi wa kahua ukoretwo uri wa bata ona thengia wa ukuria wako gukorwo ucokete thi kwa miaka mingi. Ndeto iria icungiriirie thirikari gubanga mubango wa kibururi wa kwarahura urimi uyu kugerera kuriukia thothaiti na ngwataniro cia arimi a kahua. Akiaria ari mwena wa Oloitoktok Kajiado ya muhuro, minista wa thothaiti na ngwataniro ya ahuri a biacara Wycliffe Oparanya augite mugaruruku maya mararongoreria kwagirithia utongoria wa thothaiti kugerera mendekithia maria mari bunge-ini. This issue has been adequately addressed in the cooperative bill that is before the National Assembly. It has also gone through the Senate. It is now in the mediation stage. The mediation is also over. It has come back to the National Assembly. Thirikari oho irina kigina gia cheri kiria kiriheaga arimi mbeca mbere guku miungurwa ya kahua milioni 20 ikirigirirwo kuheo arimi na muno aicigo njeru niguo kuongerera magetha. Coffee farmers can get advance, and this advance is able to help them take care of their production, take care of their farms, so that they are able to have quality coffee for export. Arimi kuma mwena wa Oloitoktok makionania kunyita mbaru ucokereria wa urimi wa kahua guku making'ethanira na ucenjia wa riera. Kuna faida ni kahawa. Maana idaga ni wana napata 3 milioni, napata hivi kama mwaka jana sasa nilipata pesa mzuri. Kahawa ni sehemu moja ambaye ya zile mazao ambazo zinayo pesa ambazo ni taslimu, ambazo hazina gharama kubwa kuja kuipokea baada ya wewe kutumia. Ile gharama utakayotumia haitakuwa na kazi nyingine, utakuwa tunafanya kazi ndogo. Nafaa zaidi kwa mkulima wa Oloitoktok naona ni kahawa kwa sababu ya hali ya hewa, kuna baridi, climate ni nzuri, change kwa hawa kuna siku ina affect kahawa, climate iko balanced sababu ya mlima Kilimanjaro. Thirikari irongoreirie kuongerera magetha ma kahua nginyagia tani 150 ugukinyiria mwaka-ini wa 2028-2029. Ngiribotera Inoro FM kuma Oloitoktok Kajiado ya muhuro ngetwo Wacuka wa Kiari. Na riboti iyo ni gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 8 ukunyitanira na muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge ndukigie na miarahuko mega. Ni njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro miaraho niundu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nidhari ya kurikiria nikiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho mathaa uramenyithire Inoro FM haha niguo tukumenyithire kurathia na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni wamukirite mbeca na M-Pesa ukarigwo niki utarona namba ciothe no nirona maritwa? Kabuni ya Safaricom muhari-ini wa mbere kugitira customers ao namba ciao kuhuthirwo uru ni turia nime. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa kimuri kia Inoro ona ithuĩ tugutura tutongoretio ni Mwathani, ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu muradhime
nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mutungatĩri Zakari wa Ndaro nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkindĩrwo kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete harĩa Hangũrũkũri stage hakuhĩ na Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero tarĩki 19 mweri ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeffuna wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inoro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatire. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩrana nĩ thaa 7 na ndagĩka 23. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria, tũkorwo tũkĩomanĩria na gwĩkĩra na hinya ona gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũiga muoyo na ona gũgĩthiĩ na mbere na gũtũma tũkorwo twĩho, na macio mangĩ mothe tũmũrekereria tũrũĩrĩre mbara nĩ tondũ nĩ mana ti itherũ maĩ nĩ marũrũ, ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua. Kĩrathikĩrĩria mohoro no makayana noguo tondũ rĩu thogora wa maguta ũkĩambatwo na thogora wa mũtũrĩre no gũkĩambatĩra, na Ngai arotũteithia na tũririkane na nĩ atĩ ona mũno makĩria tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gũthaitha Ngai aririkane andũ ake na tũririkane o mũndũ rita rĩake namo maũndũ magĩre kwagĩra. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua igũrũ rĩa rĩroiga nĩ ihinda rĩngĩ rĩega, mweke ũngĩ mwega wa gũkorwo tũkĩrikĩria na tũkĩũmanĩria na tũgĩkĩra na hinya, nĩ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake ũnene, ndarĩ arathama, ndarĩ aracenjia, na tondũ haha kanitha-inĩ wa kũrikĩria nĩ ekwenda gũtũcenjeria mũtũrĩre-rĩ, rekei tũmwĩrekererie, rekei tũmũhingũrĩre matũ maitũ, tũmũhingũrĩre ngoro citũ, tũmũrekererie mĩtũrĩre itũ atũterebe na atwarane na ithuĩ, na nĩ akoretwo agĩtwarĩria na njĩra nene maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha tũtorie, nĩgetha ona tũtobore, nĩgetha ona tũhotane, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo, ona mangĩ ma kwagithia cioneki citũ hinya, ona mangĩ ma kũraga iroto citũ, ona mangĩ ma gũtũraga ngoro magakorwo kuo, na tũkarigwo tũgũruta kũ na tũgwĩka atĩa mũno makĩria. No nĩ ngwenda gũkwĩra, wenda gũtoria mũtũrĩre ũyũ, no mũhaka andũ arĩa wĩthiũrũrũkĩirie nao makorwo na mĩtugo mĩega, no mũhaka ũkorwo na arata mena mĩtugo mĩega, no mũhaka ũkorwo arata aku mĩgendere yao nĩ mĩega, nĩ marathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, ti andũ ti ekinaĩ, ti maramari, ti andũ ona matarĩ mataiguaga thithi magĩka maũndũ moru. Nĩ ũgũbatara wĩthiũrũrũkĩrie na andũ arĩa mareka kana andũ arĩa mĩtugo yao ĩkoragwo ĩ mĩega mũno makĩria, na andũ arĩa makoragwo na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Na gĩthũngũ, you have to surround yourself with the right people, ĩni andũ arĩa magĩrĩire. Na nĩkĩo gĩthoma marũa marĩa Paulo andĩkĩire Akorintho ma mbere mũrango wa 15 mũhari wa 33, nĩyo 1 Corinthians chapter number 15 verse 33. Tarĩguo ũrĩa Paulo arakwĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ tigai kũheneka, thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Thigari ici njũru nĩ irĩkũ?
thigari ici njũru nĩ andũ arĩa mũtirithanagia nao, nĩ andũ arĩa mũtwanaga nao, nĩ andũ arĩa mũthiaga nao rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ andũ arĩa mũkoragwo mũrĩ arata. By the way, na gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, bad company corrupts good character. Atĩ na manatitherũ gũtwana na andũ oru, mũcera na mũkũndũ akũndũ kagotake, no mũhaka ũmenye andũ arĩa ũgũthura. Kwĩna andũ aingĩ no mũthĩ ũmenjera nĩ tondũ harata, nĩ tondũ nĩ manyitanĩra na andũ makĩmaingĩria maũndũ-inĩ, makĩmatwarĩria maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, makĩmarehereria maũndũ, ona angĩ makĩreherwo indo mahithe, hithera ici kana ndatiga kũgua kuwe nĩ ngoka kuoya, na kumbe nĩ kĩndũ gĩa kũiywo gĩethwo gĩaturakwo nginya thimũ gĩgakorwo kwa mũndũ agekora mathĩna-inĩ macio. Na nĩ wega wĩmenyerere arĩa mũracera nao, arĩa mũratirithania nao, arĩa mũrathiĩ thiritũ nao, no mũhaka ũmemenyerere, no mũhaka wĩmenyerere mũno mũno makĩria, nĩ tondũ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya nĩa mũratwarana nao, no menye arĩa magũthiũrũrũkĩire, no menye arĩa mũraikarania nao, arĩa mũrarĩanĩra nao, arĩa ona mĩtugo yao ũrĩa ĩhana, mũrũ na mwarĩ wa ithe twĩ, na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Okorwo nĩ arata, ũgetha arata arĩa mangĩtũma ũkũre mũtũrĩre-inĩ ũyũ, arata arĩa mangĩtũma ona mũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, arata matarĩ a gũkũraga ngoro, arata matarĩ a gũkũingĩria maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, arata matangĩtũma wone ũru, arata ega. Wethe andũ ega mũgũtirithania nao, mũgũtwarana nao, nĩ tondũ nĩ twaigua thigari njũru nĩ iharanaganagia mĩtugo ya mũndũ, nĩ itũmaga mũndũ agĩe na mĩtugo mĩũru, nĩ itũmaga maũndũ ma mũndũ mathũke. Wenda gũgĩa wega, wenda gũthiĩ wega, wenda kuona wega, wenda gũtũra wega, ona andũ arĩa wanaigua rĩngĩ mawĩra mao manathũka-rĩ, ona angĩ magabutwo mawĩra na angĩ makanyitikana na mahĩtia-rĩ, nĩ tondũ arĩa manyitania nao mandĩkwo kũu mawĩra-rĩ, mathire makĩingĩrĩria maũndũ-inĩ moru, makiuga okorwo nĩ tũinamie mathabu ma kambuni, nĩ twĩke ũũ, nĩ tũhũthĩre mbia icio ũru, ciatua kũrũmĩrĩrwo-rĩ, onawe warĩho warĩtio ini-inĩ ĩyo ũgagĩkora handũ horu. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona no ũtũre atĩ matukagia mothiũ manyona, ĩna makanduagĩra cira, nĩ gũkorwo nĩ ndatigire gũthiaga thiritũ. Na ũmenye nĩ athiritũ aku, nĩ amũrĩ twaranaga nao, nĩ aruna aku, wĩmenyerere mũno, etha andũ arĩega, wĩyeheranie nao. Ona nĩ ũiguaga kũndũ rĩngĩ gwatuĩka gwĩke ũndũ kĩrekĩkire, ũkoragia atĩ ng'ania nĩ mũigua hau, ng'ania eho, wacoka igua atĩ ng'ania nĩ arakorirwo ho, ũkamaka ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩguo mwĩtigĩri Ngai, na nĩguo mũndũ mwega, na nĩguo ngoro njega. Kumbe nĩ gũcera na andũ matarĩ ega, nĩ gũkorwo mena ũrata na andũ matarĩ a mĩtugo mĩega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩmenyerere nĩ a maracera nao, wĩmenyerere nĩ a mũratirithania nao, nĩ a mũrahũra biacara nao, nĩ a mũrambũrũka indo nao, wĩmenyerere ndũkanekore kũrehe thĩna, nĩ tondũ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Nĩ wamona mere, ũyũ nĩ John Kuria. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mũhunjia wanginyĩire ũhoro mwega, ndare nyume itũra rĩu rĩa kũninwo, na ngatuĩria maandĩko-inĩ ngĩkora noguo, no ndiarĩ na hinya wakwa wa kwĩruta kuo.
Pamono mere Udi toire Netada mire Itora inere akonino Netada mire Iga kare kona Jesu Akare moyo Pamono mere Udi toire Netada mire Itora inere akonino Netada mire Iga kare kona Jesu Akare moyo Akinyete magomano ine majiran Kamuhe utenda wendo katiaria nani Ino ni tira ya mwoyo na yoeno vipu Kere no jekeni gega ukona mwoyo Pamono mere Udi toire Netada mire Itora inere akunino Netada mire Iga kare kona Jesu Akare moyo Endo wa Jesu dimwire mane munene Utire motugigera oriku wagwo Ari wagwo kando raihu orito wagwo Ni anyendire hedere aitakete kire Pamono mere Udikoire Netada mire Itora inere akunino Netada mire Iga kare kona Jesu Akare moyo Ona nyara kamutuire Itora rehu Withare imume itora Reu riako nino Yesu neruteiria gikwa Akimukure Nikimutire kioine Muri ohorithie Pamono mere Uditoire Netada mire Itora inere akunino Netada mire Iga kare kona Jesu Akare moyo Iwa mono mere kuditoire Nedathamire itora ria konino Nĩ wega ũmenye nĩ amũratirithania nao wenda gũtoria na gũtobora no mũhaka ũririkane atĩ mũcera na mũkũndũ wa kũndũ kagotake wĩmenyerere na ũikare wĩ kũra-inĩ na thengio mũno nĩ gũthura Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana kanitha nĩ wa kũrikĩria agetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thengio mũno mũno makĩria Dan wa Wadu all the way from Shamata thengio mũno na Jambo wa Makuta ndakwĩra na Mbũrũ Matigai na Michael Njogu na Brother Deacon John Macharia Mũgambia na Susan Mobi ona gĩthua koinio na Mũthee Mwangi Njogo wa kũrĩa Icaga Cirotetwo na team blessed and favored God bless you and do you good na mũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro
ona mwihoko na mumenyagirire ona John Kehitini ndakuona ona wageshua kavyo kao Gariria ni basha thegio muno na Zakari Wandaro asante sana na tunarikana induction ya kusandi no mweri 19 Korea AGCC Kabete Kengero Gurukuri stage Mere Dhuo Jane Kamau asante sana ona Richo Jegano Diramuona tugithina mbere na kuambararia watheru na kugonsha watho na kumwira aririkane andu ake aturirikane ona aririkane bururi witu ona aririkane ari othe maragerera moritu Ngai amuomererie ta family ya muthuri gutwokemirwo wa muthiona ni tondu muiretu wake ni arahurukire na mwathani ogwetwo Jerry ene wa kuria Jiro Ikino na Jerry agathikwo muthenya wa rucio pore kuri family iyo na family ge ya Kamau Agakige muthuri ogwetwo Gitiba no waitora rito ria Jiro ni arahurukiire Eldoret ona family yo Ngai athina mbere na kumahe thayo na kumomereria ona kana kwa murana matigetwo ni brother ake ogwetwo Faulu Muraya ni arahurukirio na mwathani muthenya wa ira no muthe niguo marambia gucamania kuria Bruce Springs Hotel Thika Road shosho wa maruhio wajira wi murathime muno makiria no muhaka tuikare twemenye iria turashera na ona Wanya Kioge Junior ni ndakuona ona Evangelist Kijo Queen Vivad ukoiga Emeni na Lilian Ibuthia ona Johnny Jogu wa Matara na tugithie na mbere ni ati udungi wenda gutobora na gutoria no muhaka utuike mundu wa gwikira kio maundu-ini maria ureka na muno utuike mundu wina discipline be discipline tome tugotu ona ni kwaga gutigithiria gwika undu uria ureka no kawiga wega muno makiria no kaga kugwa na gutithia wenda gutoria na gutobora ona tugithoma ni tweragwo agia na discipline ukuhota kuhituka nginya mathomo ni ukunyita kiria urathomithio no akionaga noguo gwathiaga aria makire na discipline ni mathiaga haraya muno makiria ni kwirutaniria na gwika undu uria ureka uria kwagiriire na kurungiriria mitugo yaku wega muno makiria na nikio Paulo andikeiria Korintho thiini wa marua ma mbere murango wa 9 muhari wa 25 akamathingata akamera atiriri na maundu kana na riri mundu omothe otwikaga wa kihitaitano ta kiu ni emenyeragia kwihata maundu-ini mothe iyo niyo discipline aciori mekaga uguo nigetha mekirwo thumbi ya ngatho iria icoka guthuka indi ithuĩ twihataga uguo nigetha tugekirwo thumbi iria itari ya guthuka no muhaka ukorwo na discipline no muhaka wihate kwi maundu gubatara kwihima uhoro wa kwihima toro uhoro wa kwihima maundu ma uitangi maundu ma kweananga maundu ma gwithukia no muhaka wihime maundu macio mothe nigetha uhote gutoria na gutobora na kugia na undu uria urenda gwika ni tandu aria matengeraga ni marika discipline kehoga gutengera kwa muthenya kwaga kunoga kwa gutigithiria agatengera mairo icio muthenya na ni ati gatagati-ini ka maundu macio mothe magacoka gutorania ni atiriri ugitora no geikara ri wenda gutoria na gutobora no muhaka ukorwo na mitugo consistent mitugo miega ugeka utegutithia utegugutarira utegutiganira ucigutarire by the way ugutana githweri niki uzizembe ucigutarire uzizembe don't be lazy be consistent muturire-ini uyu wika undu no kuwika wega muno no gatirtwarithia wega na mbere ona ningi undu ukiri ugia na kindu gitagwo self control kwihata gutiganiria maundu mamwe wenda gutoria na gutobota ugienda kuherera uhoro hore vino muhaka utige kunyua joy tige kunyua dawa cia kure utige gwika maundu maria mothe ureka utige ugatiga ringi gutwariririo ni muhiri na meririria maguo mwiri na kwenda kwaguo ni igatigwo guku no muhaka ugie na discipline wenda gutoria na gutobora no muhaka wihate brother wenda gutoria na ihenya aria matengeraga wenda kuhutia karoligi niguo ndira kuga if you want to touch karoligi no muhaka wihate na wirutanirie muno no tigirire maundu macio ni mahagira haro scheme ndihenya-ini ngienda kuhutia karoligi practice makes perfect and be disciplined oh yes Oh, no.
Oshie watu binozana. Ndeihenyaine ngienda kuhutia karorigi ni kwirutaniria ta muteng'eri ni kugia na discipline ni kwaga gukua ngoro na no kuhutia karorigi na maundu maku magirire thiini wa ritwa ria Jesu tugithii na mbere na kurikiria ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire akangitira akanangira na ndiramugathana ngamucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku wake maundu-ini mari mothe leu na hingo ciothe na Kanyoro wa Tiboroa thengio muno makiria asanti sana ona wa Bible ni ndakuona urathimwo ni mwathani a mithamo wa Ndundwa James Bogua asanti sana ona ngeithanirio kuria kanitha wa PCA Rija wa Thika kwa Reverend Keriongi Sunday kuria PCA wa Thika Memorial Church kuria Kahonera Rija wa Thika Memorial Church Kahonera asante ni kuoga hujia ndariki ya kanitha wa Kemure kia Inoro makeigeria thuri thiini wa gutuika full member gia thiini ona nige commissioning ya PCMF na tuko pamoja sana mbarikiwe na Mungu sana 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 udoge uvatie gweka ekoroni ukwenda gutoria na gutofora you forgive and let's go ni ati wohere notigane mahituke biu mahituke orekania na muno gutire kindu kiritu ta giki ona kuri andu ta ithuĩ ndungata na andu aria angi gutire kindu kiritu muturire-ini uyu ta kuohanira na kurekania na uhoro ucio
nĩ tondũ mũndũ no mũndũ, nĩ tondũ andũ no andũ, nĩ atĩ kuohanĩra na kũrĩkania na ũhoro ũcio. Arũgĩrie camanagia na mũndũ ũcio gethithimũko, no maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kolosai 3:13 atĩ ohanagĩrai o ta ũrĩa na inyuĩ ene muohagĩrwo nĩ Mwathani, atĩ kĩohanagĩrei inyuĩ ene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Tamakana tũkahoya ihoya rĩa Mwathani tũkoiga atĩ ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa tuohagĩra arĩa angĩ matwĩhagia. Na nĩ kĩndũ kĩritũ mũno, no Ngai no mwĩhokeku no arĩtũteithagia. Tuohanĩre, wohanĩre, wohere ũcio gwĩkĩte ũno, agakũragĩra mũndũ mwana, agagwĩka kĩũndũ kĩũru, agakũigĩra igenyo, agagũbutithia wĩra, agagwĩka maũndũ mothe, agagũthũkĩria rĩtwa, ũmuohere no riganĩrwo. Tũrerwo atĩrĩrĩ, tũriganĩrwo na macio mahĩtũku nĩgetha tũhone. Tũriganĩrwo na tũtige gũtinda tũgĩkua mĩrigo ya maũndũ na iũndũ, tũhote gũtoria na gũtũbara. Forgive and let go. Ohanĩra no rĩkanie namo, ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na nĩgetha ũtũre wega. Na ithuĩ atĩ mũrutwo gwĩtwo Petro Mwathani abatiĩ kuohanĩra maita maigana, kana nĩ maita 7, akerwo 77. Rĩu rĩ nĩ atĩrĩrĩ, ohanĩrai biũ ona ihiko-inĩ na wohanĩri-inĩ wagire. Andũ matũraga tumaririkanaga kaũndũ wanjĩkire twahikania mwaka wa mbere, twahikania wa kerĩ, na hĩndĩ ũmwe mwaka wa 50. Tũtirateithania, nĩ tũrekanĩrei arĩ na ariũ ithe witũ, twĩgwatĩre kĩrathimo ta ũrĩa Mwathani atuoheire mehia maitũ. Tuohanĩre bebi, tũtirateithania. Rĩu nĩ gũkĩana gwathera ũnjetereire ũrakarũke bebi, ũtukũ ũcio mũgima harĩ nĩ ũkũhanaga mĩaka 10. Ĩra kũrora ũthiũ ngarigwo gĩkeno kagĩathire nako bebi, kaĩ watire matua mangĩ makũnĩ ndivosi ũrĩa waha. Ũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania bebi, no ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami, bebi mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Rĩu ningĩ mũthĩ ũrenda nyume ũrĩa ndĩroimĩte ira bebi, gatinde ngĩtara hathara, gatinde ngĩhĩtania na andũ. Gera gĩthithima hĩndia ũthondekere mũthenya ũyũ bebi, tondũ nawe rũciũ wahota gũgĩkora thĩna-inĩ o ta ũyũ. Ũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania bebi, no ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami, bebi mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Taririkana tũkĩendana nĩ ageni erĩ macemanirie bebi, gĩũka na maũndũ magwitũ, gĩũka na maũndũ makwanyu. No nginya tũrĩane mĩtwe, no nginya tũhũrane ciongo bebi, cuma nĩ thegethage rĩngĩ rĩrĩ rĩngĩkarũkana. Ũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania bebi, no ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami, bebi mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Wagũtia ngoro thũkie yakwa we menya tũtirateithania bebi, tondũ gũtithia marakara ngoro kũrehaga mĩrimũ. Geria gĩthithi-inĩ wagimarire ndũcũnaga kĩihũri bebi, reke tũhe wendo kamweke tũhonokie mahinda maitũ. Ũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania bebi, no ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami, bebi mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra.
na ndwendete guo mwene baby wendo wa mawohanagira no kariganirwo kia biũ Ngai nĩwe ndoreke twendane tũtũkie ũrĩa watwendire baby tondũ nĩ ingĩgũtiga kana ũndige ndũgĩetha mũraika nĩma na ti-itherũ tuohanĩre na tũrekanĩre we forgive and let go na nĩ gũkwagĩra reke ngũhoere nĩ tũkũgatha tũkũgoce tũkwambararie Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũiga muoyo twere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ thengio Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ watwarĩria atĩ twĩmenyerere arĩa tũragĩa thiritũ nao matigatũrute wega-inĩ na matigatwarĩre maũndũ-inĩ moru Mwathani watwĩra tũgĩe na discipline twĩke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na wĩrutanĩria mũnene mũno tũtekũrwo nĩ hinya na gũkua ngoro ona toguo ningĩ tuohanĩre o ta ũrĩa watuoheire mehia maitũ rĩu Mwathani Ngai tuoneana na kũrĩ we maũndũ-inĩ maitũ mothe na mũtũrĩre Mwathani ona ũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũtũrĩre ona ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ thogora wa maguta kuongerereka wa mũtũrĩre Mwathani Ngai ona mathĩna na maũndũ mangĩ maingĩ ona ũririkane amaragera moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre o Mwathani Ngai arĩa arwaru mahonia arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩrio ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtongoria andũ aku ũririkane ũtongoria wa bũrũri ũririkane bũrũri ũyũ Mwathani na maũndũ marĩa mekuo na kampeni iria irathiĩ na mbere na maũndũ marĩa Mwathani ona marekuo nĩ arĩa matũtongoragia na andũ arĩa angĩ Mwathani ririkana ona kanitha ũyũ waku Mwathani wagũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie na ũhande wega ũhonokia na matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko ndungata ciaku iririkane Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tuonekanĩre tũrũmbũiye tũnyamarũre tũmenyerere twaranaga na ithuĩ tũnyamarũrage no tũhatũrage Mwathani Ngai no rwage mbara citũ Mwathani no tũtongorie no tũteithie kwĩgomania mũtũrĩre o Mwathani Ngai ngomana na mabataro maitũ o mũndũ ũmũkinyĩrie wega wake Mwathani wega waku Ngai na rĩu hamwe na macio Ngai tweneana na kũrĩ we tũkiumana tũkĩhũndũka tũrathime no tũkinyĩrie wega waku inoro rĩrathime na othe makuruhaine na rĩo na ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũgatwĩtũkane tũgũbataire ona mabataro maitũ mothe marĩa twagweta tũtanagweta ũtũhingĩrie o torĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 maĩ nĩ marũrũ Ishmaeli ng'ang'ana pisi gathaithi kwaya Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka Emma
Na riu Ngai mwega na Ngai mutugi haroturirikana riu mai marurite na tuteithie magisha ma muturire ohuthe na unyoroke na wagire nonekanire andu ake na makiria ona ningi agomanage na mabataro manyu kuria guothe muri koragwo na kuria guothe muri thiaga yaro muririkana na guoko wake gwatha gutura iguru rianyu na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utario ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mwenye mwathani ona mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo okirathimo kia Ngai thana kia morio na kia roho mutheru ikare na inyue kigie na inyue na gitwane na inyue na gituranie na inyue riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Ndakena niguikarania nawe njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Thayo wa Ngai hamwe nawe. Riu hatiri undoge ni ati nguririkanie ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ikihanda thaa 8 na nigetha akorwo agituthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo nake Joy wa Macharia ni aguka na nigetha mukorwo mukiingira thiini wa tabarira ya kuihoria na riu ningi ukigia mahinda mega tuthi na mbere na kuhoera bururi guthaitha Ngai aturirikane guthaitha Ngai atuonekanire guthaitha Ngai atutongorie guthaitha Ngai aturumbuie maundu-ini mari mothe na rwe bara citu ciothe ni tondu ni mwega na ni wa kwihokwo na ni mutugi na ni ari tha na ni ari hinya na tuthi na mbere na kumwenda maundu-ini mari mothe na gutangire uguo ingiri gukwira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire wito ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire nyongerera thogora-inĩ wa maguta, akiuga yumanĩte na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Oigĩte maguta maingĩ marĩa mahũthĩkaga Kenya moimaga gĩtarũ-inĩ kĩu, mbara ĩyo rĩu ĩkĩhotomia ũrehi wamo gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ningĩ oigĩte mũbango wa thũgũrĩ wa maguta kana ya maguta wa G2G nĩ ũteithĩtie bũrũri gũkorwo na maguta ma kũigana na makinyanĩire ikĩro kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Nataka niwaeleze, duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza ni vipi nyinyi Kenya mumefanya. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule. Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte thogora wa maguta nĩ ũngĩrambatĩririo na makĩria, ĩndĩ thirikari yake ĩraruta mũigana wa ciringi birioni 6.5 ĩrĩtathaĩrĩra. Hamwe na ũguo oigĩte mwerekero wa kũnyihia igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana nĩ ũrateithirie thogora kwaga kwambatĩrwo na makĩria. President arauga mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ ona matirĩ na maguta, akiuga mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩte nĩyo ĩteithĩtie Kenya gũkorwo namo. Ekwaragia rĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii ndukũ ĩmwe thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra na ciringi 28 harĩ lita ya betũrũ na ciringi 40 harĩ lita ya dithũrũ. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha, ya kwanza. Ya pili, tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Maobitha a ũgitĩri nĩ maiyũkĩtie ng'ombe 10 mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kwĩhĩtana na aici a mahiũ. Na borithi nĩ morĩtie andũ arĩa manaiywo mahiũ ma kwĩyumĩria nĩguo gũkũũrana ng'ombe icio na nĩguo macokerio. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi rũrenda-inĩ rwa Facebook, maobitha aya maraiyũkirie mahiũ maya mĩaraho ya ira o magĩthiĩ na mbere na birigiceni ya kũhũrana na mĩitũ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia andũ kaunti-inĩ cia Laikipia, Isiolo, Baringo, Samburu na Meru. Maabitha aya morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmahe ndũmĩrĩri cia ũgacerũ iria ingĩmahotithia kũhũrana na mĩitũ ĩno. So whoever is still in the forest now, the law will take its course, because now we have actually activated the operation. What I would want to tell them that let them share any information that they deem fit, that maybe that because now we need to be proactive. Muingi gũkũ naguo ũkoretwo na mwĩhoko atĩ birigiceni ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩnina ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kaimana, nĩ amu nĩ mareheire hathara nene ya indo na mĩoyo kwa ihinda iraya. Kaingilia saa ya 2 waligonga kijana alimaliza grade 9, waligonga walifunja mkono, wanakanyanga mbofu inashikana mpaka damu inatoka mapua na masikio. Hiyo kijana sasa ako cottage. Sasa sina watoto kwa shule, watoto liama na wengine wako nyumbani wanaogopa waizi. Na waziri kama watoto hawataenda shule, will be producing more bandits day in day out. Na mashule tumejenga hapa yote, watu watoke, watoto wapate haki yao. Kuyukio kwa mahiũ maya mothe wa ira nĩ kĩonereria kĩa mwĩhoko atĩ birigiceni ĩno nĩ ĩratabanio na mĩitũ ĩno nĩ ĩrahamũrithio. Gũkũ maabitha a ũgitĩri makĩranĩra atĩ mothe wa iyo nĩ maiyũkĩtie mahiũ 100 hĩndĩ ya mĩriũngo yao matũũra-inĩ ma Arjijo na Dung'oru na Lukusero. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Thaa 8 ĩraĩtukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa